Mĩeri ya mbere ya mwaka wa 2021 ikoretwo ĩrĩ ya igĩrĩko na wagagu kũrĩ atwarithia a nduthi matũũra-inĩ ngũrani, ũici, mĩkana na njũragano kũrĩ atwarithia, igĩtũma aingĩ maremwo nĩ wĩra kumana na gũthũka kwa rĩera rĩa gũkuua athii. Hakuhĩ o kiumia kĩa mweri gũtiraga kũgwetwo ngero cia atwarithia hihi cia kũgurario kana njũragano, makuruhanĩtio na njũragano ona kana moragĩtwo, ciĩko iria rĩu igucĩrĩirie atongoria kwenda honge cia ũgitĩri icokie ciũria ciĩgiĩ gwakĩrĩria kwa ngero ici. No mũhaka borithi ona ciũkĩre ciuge ũrĩa ciũĩ, na borithi ndĩkahanyũkage atĩ anake a kibikibi matuĩka nĩ marademonstrate nĩ ruo rũrĩa menamo atĩ maroka kũmaikĩria ndogo ĩno ya tear gas. Ũcio tiguo wĩra wao. Nĩ ũndũ wa mũhũthio ũrĩa ũhetwo ndeto ĩno, mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ maũndũ nĩ manjĩtie kũrora, atwarithia makĩoneka kwĩrĩhanĩria na njĩra ya kuoya watho moko-inĩ mao kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ 6 a nduthi Mathĩra na Chaka, na tũkĩaria rĩu ekwĩra erũ nĩ moragĩtwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ atwarithia a nduthi thibitarĩ-inĩ wa Karatina, magĩkwĩrwo kũnyita itemi harĩ njũragano iria ikoretwo ikĩyumĩria. Kahinda-inĩ ka mĩeri 6 anake ana nĩ matuĩkĩte a gũte mĩoyo yao kũhĩtũkĩra magakuua athii, makahijakwo, kumania na hau mũndũ akoragwo na nduthi ĩgathiĩ. Rĩu tũkoria timu itũ ya security makĩria mũno Mathĩra West ĩtwĩre nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere. Ũngĩhoya ũgitĩri ithuĩ andũ a nduthi, na kwaga ũguo nĩ tũkuoya ikinya ithuĩ tũhana andũ a nduthi. Eliud Wambu wa itũra rĩa Mwanda, Timothy wa Njohi wa Gĩtũndũtĩ, Anthony Miano wa itũra rĩa Hĩrĩga, Elijah wa Hogo wa Kieni, wa Njohi wa Chaka na William wa Karura nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa maracakayo Nyĩrĩ, ruo-inĩ rũrĩa rũtigĩte atwarithia a nduthi na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũgitĩri wao. Nĩũkũhanĩte gũkũ atĩ wagũra nduthi njerũ, kuma hau ũkorwo igĩte mbia cia kũgũra ithandũkũ, tondũ nduthi ĩno ĩkũiywo, tũkarigwo kana nĩ andũ maragĩkorwo maheanĩte order. Andũ acio moragĩtwo na njĩra ya kĩriga na njĩra ya ũnyamũ, of which tũtingĩhota gũtarĩria wega andũ arĩa magakorwo makĩũraga na gĩtũmi kĩrĩkũ. Riboti ĩno yũkĩte rĩ na kuma mwena wa Pipeline Nairobi gũtaraikarĩka thutha wa andũ 6 kũragwo na njĩra ĩrĩ kĩriga ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũthiru, erĩ makĩrĩkana matiũĩkaine kũrĩa marĩ, na ikuũ ici ciothe gũtirĩ ũragĩirwo itũra-inĩ rĩake. Wona customer mũgeni nĩ ũraigua guoya, ona ndũngĩthiĩ kũraihu no kuire andũ arĩa ũramenya. Nĩ njamanĩtie na andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno nginya makandutĩra bunduki, no rĩu macoka maroga tũthikare ndenako makona nĩ gakorwo kaigua mũndũ ũcio nĩ atigana naye. Si wote wenyewe tumesimama hapa kwa sababu tunataka security kwa pipeline ya Embakasi. Icigo cia Embu, Kirinyaga, Moro na Eldoret irĩ gatagatĩ-inĩ ka matũũra mangĩ marĩa marĩ na wagagu ũyũ wa kotomako ũgitĩri wa atwarithia a nduthi, atwarithia magĩcakaya gũtiganĩrio ũgitĩri-inĩ. Tũkũgĩa resolution kuma Senate ĩradimandi ũhoro wa borithi ciothe ciehutio irehwo borithi ingĩ kana twĩrwo gĩtũmi kĩrĩa ũndũ to ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na borithi irĩ okuo ũrĩa tũĩ nĩ atĩ no ngari irarũgamia ikoya kĩrĩa iroya. Mũndũ ũmwe witũ abũrũra na abacukuru nĩ bandũ betagwo ba Kanyonyi kĩa Njirũ, akĩbũrũra bau na bikibiki yake kiwa na agĩtigwo ehari mahututi. Tũbũragwo ngeta tondũ mũndũ ũyũ atina mũgũnda, mũndũ nĩ agire kũgĩa mũcara wake, rĩu akatakia akanamenya mũndũ nĩ mũthũkũmu, ũgĩkinya barĩa rĩ ũkĩigua na ũkĩthi kũmũrĩbia kĩrĩa ũkũmũrĩbagia rĩ ona nĩ kara kũnyita makara. Tuna family tunacia tũrathomithia nginya macekondarĩ na andũ koguo matũgitĩre na nĩgetha ũbote kuona kĩndũ. Atwarithia a nduthi Eldoret matũraga na ciũria cia kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wao ũrĩa wehotorete gũkinya mateta mao na njĩra ĩgwete, ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũrengwo mũtwe na mwĩrĩ wake gũcoka gũteo gĩthaka-inĩ mwaka mũthiru na ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake ikunĩkanĩrio. Na nĩngwenda kũria mũnene wa borithi o harĩa arĩ okĩre onake ahingũrie maitho na amenye ũyũ ti ũhoro tũgũthiĩ naguo na mbere rĩngĩ. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ona thutha wa ngero ici kũingĩra bairo-inĩ ya borithi, nyingĩ ciacio itiumanaga na kuona ũtheri, na hau gĩkuũ kĩa mũtwarithia wa nduthi gĩkariganĩra gũtarĩ gwekwo ũthuthuria mũkinyanĩru. Nĩ tũkinyĩte harĩ mũico tũrĩ andũ a Nyĩrĩ harĩ ũhoro wa andũ a kibikibi gũtuĩkaga maroragwo na njĩra ya ta nyamũ, na borithi ikahana atĩ gũtirĩ ũndũ tũraigua ũrekwo.
nĩ ihinda rĩa honge cia ũgitĩri kwarahuka na kũmũrĩka ndeto ĩno na kinyi oro hamwe na kwarĩra mĩtaratara ya mĩcemanio na atwarithia a nduthi matũũra-inĩ kũmba mũthingi mwega wĩgiĩ ũgitĩri wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.